Rĩrĩa kũrĩ na ndereti ya ũgarũrũku wa rĩera, ministry cia marĩa matũrigicĩirie nĩcio itigagĩrwo mũrigo ũyũ, na rĩu maũndũ nĩ manjĩtie kũgarũrũka thutha wa ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, na ũrĩa ministry cia ũgima wa mwĩrĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte itigagĩrwo mũrigo ũtarĩ wacio kwanjia kwarĩrĩrio. Rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere ndereti ĩno ĩrarĩrĩrio gĩikaro-inĩ gĩa COP kĩrĩa kĩhanĩkaga o mwaka rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN. I've seen realization by ministers of health, and many of them expressing themselves and saying that actually every climate crisis converges in the health ministry. Every single one of them. When there's flooding, those individuals need care. When there's pneumonia, asthma, those individuals need care. When there are rising cases of cholera, they end up in the Ministry of Health. And therefore, remember also that unfortunately, some of them die, and the morgues are also part of the health system. Mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ makĩũrio kũhũra njeki kĩmbeca mĩhang'o ya kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera nĩ morĩtio makĩria ya ũguo manyitĩrĩre ministry cia ũgima wa mwĩrĩ arĩ cio mwĩhoko wa arĩa magĩa na mĩrimũ na mathĩna mangĩ ma ũgima wa mwĩrĩ kumana na ũgarũrũku wa rĩera. Every year, 7 million people die from air pollution. Changing weather patterns driven by human activity and the burning of fossil fuels is contributing to record numbers of cholera outbreaks. Gũkũ bũrũri-inĩ, ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa thirikari itiganĩte ikoretwo ikĩhũrana nayo nĩ malaria, na thĩ yothe ĩngĩaga kũnyitanĩra kũnyihia marũrũ ma ũgarũrũku wa rĩera, andũ makĩria na mũno makĩria ciana cia ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 ciaya kũgũmĩrwo nĩ malaria. And our warming planet is expanding the range of mosquitoes which carry dangerous pathogens like dengue, chikungunya, Zika, and yellow fever into places that have never dealt with them before. The declaration so far by the COP presidency that health needs to be part of the agenda is a great milestone, and we think that the efforts that the stakeholders have been putting are now bearing fruits. Remember, a lot of discussions have been happening since 2018, but such kind of traction had not been seen before. Gĩikaro gĩa COP kĩrĩa gĩtabanagio o mwaka gĩtanyaga gwetha kĩhonia gĩa kaimana na kĩngĩrutithio wĩra gĩa kũhũrana na mĩtugo ĩrĩa ĩcangagĩra harĩ gũthũkia rĩera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.